Nĩ mũingĩ wa Matacia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa makũihũirwo nĩ matũkũya kĩroko kĩa ũmũthĩ matabanirie mũrũrũngano nginyagia wabici-inĩ ya cibũ wa mwena ũyũ na kũhinga kĩhingo kĩa wabici ĩno. Matarĩirie matũkũya maya mothe makĩrĩirio nĩ mweke wa mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ kũheo mũndũ ũngĩ ũrĩa maugĩte ndaumĩte itũra rĩao. Magĩka interview andũ 7 ndĩna ũira wao, airĩtu 6 na mwanake ũmwe wa kũrĩa gwa Kangũ no ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ aya nini. Rĩu rĩ hagire o ũmwe wahetũkire interview nigetha tureherwo mundu kuma kuria ri nguruki. Ciana citũ na nĩ twaciarire na tũgĩthomithia rĩ ciana citũ cikona mawĩra rĩ angĩkorwo tũrĩrutagĩrwo ta rĩu ũcio tũrareherwo cibũ rĩ nĩ wa kuma rĩ kuruki gũkũ gũtirĩ mũndũ oĩ niĩ ndanjũĩ angĩũrio niĩ ndanjũĩ tũngĩreherwo mũndũ wa kuma rĩ kuruki ũtarĩ wa geri wa Matathia atia ithuĩ andũ Matathia tũtirĩ twaheo mũnini wa cibũ gũtirĩ kwauma mũnini wa cibũ gũkũ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ niĩ nĩ njũkaga haha he cibũ athuri arĩa maheagwo wĩra nĩ mũndũ ũĩ mĩhaka mũndũ ũĩ mwana ũyũ wa Kamau ũyũ nĩ wa Njoroge nĩgetha ona rĩrĩa tũrathiĩtĩra ciana kũrĩa tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa magĩũkaga gũkĩrorera mwecimiwa ũrĩa mbasa rĩraheanwo rĩ mũndũ ũcio ndoĩ mũndũ ona ndoĩ thĩna wa mũndũ. Morĩtie mĩtaratara mĩrũmu kwarĩrwo na gĩturwa gĩkĩ gĩthukĩrwo mũikari wa gũkũ na haha kũhetũkĩra kũrĩ wakiri wao Shadrack Wambui maugĩte nĩ meharĩirie kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo ũma wa ũrĩa mweke ũyũ ũthukĩirwo mũndũ ũngĩ ũtengĩmanio kũrĩ mũingĩ. Mani nĩ ngathiĩ igoti-inĩ nĩguo rĩu tũkorwo na a stop to this appointment nĩguo rĩu igoti rĩũke rĩtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ahetwo wĩra ũyũ gĩgatiba kana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matacia Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.